musumari uyu nikuwa gutagutaga niguo haha ukiande. Mutumia umwe wa miaka 44 kuma itura ria Githima mwena wa Gatwanyaga thiini wa kaunti ya Kiambu wikara na thutha wa kuhonoka gikuo ciarera kumana na haro ndito iria koretwo agitungio ni muthuri wake. We have published a new bill that is going to ensure that there is harmony and there is agreement. Munini wa mutongoria wa bururi Ndagĩtarĩ William Ruto kuga miario noyo kihonia kia ndugamano egie kigina kuri thirikari cia kaunti. Na umuthi thiini wa tafarira wendete ya turumanire mwandiki witu wa Ngui wa Muiruri aragutwara ikinya gwa ikinya hari kuhariria na kuruga nyama ya ngurwe.